Thoko ĩno ĩgucagĩrĩria mũgũri arĩ haraya kumana na ũthaka wa mĩarĩro ya magetha ĩrĩa matũngagio nĩ endia. Onjoria itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kalalu barabara-inĩ nene ya Nyahururu gũthiĩ Nairobi magĩtarĩria kĩrĩa kĩmacũngĩrĩirie gũtiganĩria thoko ĩno ĩrĩa makĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia na gũthiĩ kwenderia mũkĩra-inĩ wa barabara. Ukiwa hapa karibu mtu anaweza ona kabinjini fresh ananunua, anaweza ona viazi akipita hivi arundi hapa anunua, anaona hiyo kitu imempendeza anarudi ananunua. Wakati barabara ilikuwa inatengenezwa hapa tukaenda huko. Sasa hakuna kitu tuliuza yenyewe. Tunaanzia kitambo, tuko karibu na miaka 15 tukiwa hapa. Sasa hata iko wakati tunapunguzwa hapa tunarudi tu. Hii kazi yangu ni ya kuwajengea hapa. Otiga kwandĩka andũ mawĩra, wendia wa magetha ta maya mĩkĩra-inĩ ya barabara no ikinya rĩngĩ rĩethagĩra arĩmi thoko ya indo iria marĩma, nake mũgũri akahota kũinũkia kĩndũ gĩtaikarĩte thoko mũno kuma kĩagethwo, agũri magĩtuĩka nĩ magucagĩrĩrio nĩ ũthaka wa indo iria marenderio. Na customer wengi wamezoea kusimama hapa njuu. Wakati tulitoka hapa tukaenda huko hakukuwa na customer, walikuwa wanakuja huku wanakuta hakuna watu, wengine wako hivi, wenye walikuwa hapa tu ndio waliuza tena. Naona hata watoto wanapata kitu ya kukura. Ona magĩkenagĩra wonjoria ũyũ, onjoria a mĩarĩro ĩno matiagĩte gũtũngana na moritũ makĩrutĩra wĩra mwĩhĩrĩto-inĩ wa barabara ta ũrĩa maratarĩria. Kuacha vitu hapo hiviwe ni ngumu, hakuna mtu anaweza chukua, lakini unaacha tu unakuta mang'ombe imekula saa ingine, kondoo za watu zimetoka huko sinapitia unakuta imekuliwa, lakini kusukuliwa ni ngumu. Wonjoria wa mũthemba ũyũ ũkoretwo ũnyitithĩtio thing'a icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na kũhĩmbĩrio nĩ arĩmi amwe arĩa maumagĩra barabara kwendia magetha mao na angĩ makĩhũthĩra ngari ciao kĩũmbe kana mĩgogoteni kwara indo cia kwendia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.